ate turainaga atia weka makofi ya juu kidogo hivyo. Haya, hiyo ndio tunamalizia. Weka makofi ya juu kidogo hivyo. Haya ndio hiyo. Ndio. Haya, unarohewa mwisho. Haya, twekeo mwigorogwa. Nasema roho ndio hiyo. Nimwendete gavana, nimwakena. Acha tuone mikono juu wale wote wanapenda gavana. Na tunasema roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Asante sana. Nataka nipatie Elizabeth uliogutuhingurira na mahoya. Arikane ndimwire Esther Kamau ngimwire ikinya riu ringi. Karibu. Mwathani agocwo. Rekei tucokanirire tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa gutukinyiria mahinda maya ona gutunyitira itu twetereire gavana witu na ni arikia gukinya tucokie ngatho nigetha tuigue uria arenda gutwira. Twagucokeria Ngai thaa 8 ino ngatho Mwathani twatia ritwa riaku tuiga wi Ngai na gutire Ngai ungi tawe Mwathani. Thengio Ngai ni tondu wa gututua matigari mahinda maya Mwathani. Kuria ingi iramara turare nao na matire ho agitikũrũara angi Mwathani no gukoma uguo Ngai na ithuĩ watutua matigari nigetha tutwarithie bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na mbere Mwathani. Twacokia ngatho ni tondu wa gavana witũ gukinya gĩikaro gĩkĩ Mwathani itũra rĩrĩ rĩa Thogoto na nigetha Ngai witũ aturehere maendeleo Mwathani na atwĩre ũrĩa arenda gũtwĩra Ngai. Turahoya Ngai witũ ũmũnyite guoko na haria atigarĩrĩirie Mwathani ni tondu twina matuko tuguthie nigetha muthenya ukinya wa guthuranwo Ngai. Twamuhitha thakame-inĩ yaku Ngai witũ ndakae kuonwo nĩ thũ. Twamuhitha thakame-inĩ yaku Ngai witũ ndakae kuhutio nĩ kĩndũ kĩũru ona kĩ. Oi Ngai witũ nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku na tuiga ũyũ niwe wamuthurire ona rĩu no tũretĩkia no ũkũmuthura Mwathani na ithuĩ tũmwĩkĩre hinya Ngai tuthie na mbere kũmũhoera. Tuthie na mbere kuhoera bũrũri witũ, tuthie na mbere kuhoera itũra ritũ Mwathani, tuthie na mbere kuhoera Ngai witũ na andũ arĩa twĩtanĩtio nao na nigetha Ngai witũ tũtuĩke agũkinya ikinya rĩu rĩngĩ Mwathani. Twĩna maingĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũĩ ngoro-inĩ citũ nĩ tũrabatara maũndũ maingĩ na nĩ ũgũtũhinganĩria hamwe na mau manyinyi Mwathani. Ona mbura tũrakũhoya ya kĩrathimo Mwathani, tũtikae kũigua andũ nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa mbura Mwathani, tũhe mbura ya kĩrathimo. Thengio Ngai witũ nĩ ũndũ wa tongoria itũ othe Mwathani, kuma ũrĩa mũnene Mwathani kinya ũrĩa mũnyinyi Mwathani MCA. Twamaneana na kũrĩ we Ngai mwega, ũtuĩke wa kũmarĩithia Ngai mwega na gũtũma magwĩtigĩre nĩ tondũ andũ magwĩtigĩra Ngai nĩ ũmanyitagĩrĩra na nĩ wega-inĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya twetĩkia ona ningĩ twacokia ngatho. Mutikihurire madamu ucio ruhirwe gumpigia makofi mazuri. Ni tukwenda kuga ni ati thiini wa matama mothe kuria mothe gavana mekiritwo kana thiini wa Kikuyu ward matama mothe ona andu aguku moragia ni twamera ni twatangatha gugokwori lakini siku imefika si ndio na no wega kuga ni ati matama mekiritwo kundu gwitagwo Thiribu ku ni twathire igari rienda huko tukaenda Thogoto hospital ni ya Rugongo na thiini kundu gwitagwo Muite Mutaratara na thiini wa haha turi Thogoto Daire na ni tuthiete kundu gitagwo Kiamburi kundu kuu guothe ni kuria matawa mekiritwo phase 2 ni turanyita noguo ithe wira ndurathie wega
Rovira ni urathi wega. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Basi DJ nipatie wimbo kidogo ndio tualike gavana getha tutwarithirie programu ino tondu ni turathie kundu kuingi muno kuria matawa marathie makigwetagio. Ni weka wimbo kidogo tukaribishe gavana. Msihuri uguo. Aya ndio hiyo. Ndoina na hinya uguo. Ni uguo. Aya. Ndio uguo. Ate. Aya. Awe ndiye wego, cheza kidogo. Cheza. Hata nini Masai? Weka juu kidogo. Ate. Nini? Aya. Aya DJ. Asante andu athogoto muriega. Andu andeire muriega. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe ni tugeithanie uguo na ngithi cio ndo mwathani o haria muri. Asanteni. No mumetie. Ona cia thirakara. Mukaiga turi okuo. Na no nginyagia maundu maitu ma Kiambu magire. No ngamwina wasiwasi. Handu muretigira. Ni murona wira torathie wega. Ni murona ntakiambuira ukaundu uria mungendire. Wa matangi ni aronekana toy kunyita kibara wega. Niguo. Ithe tutirathie wega. Maundu mothe matingihinga na ihinda rimwe tuiguithanie uguo kana tu andu aitu. Mukataraga mukamenya ati kuma kuria twambiriirie kundu kuraihu muraheire wira ndi gavana wanyu wa kana. Na ni muwi kurari na magavana mangi matatu marari mbere yakwa. Acio marari mbere yakwa wira uyu marawikariire miaka 10 giti giki muraheire. Mumenyanie ni hindi ndanina miaka 3. Na ninyendaga kwira andu ona itekwigana kana kwaria tondu mundu akiragwo ni ara maramuona uria areka ri. Miaka 3 wira wa miaka 3 na miaka 10 iria iho ri. Ni uronekana ta wina utiganu. Miaka 3 ni uronekana ta maundu marathie ko mathia gogo miaka 10 ta kutungiri handu hangi. Na nikio murona maundu maria ngoretwo tugika guku riu turaigire gitio kia rita riri turacokeria mundu tuthuraga wa Kiambu kana tu andu itu na indo iracokerera ene na inyue ni nyuene indo tu hamwe andu itu mukaririkanaga ona muona wa matangi ate aikarite hena kabuti keru tiga ni inyue ndingiri wira kana tiguo na ucio ni gundu andu mariganagirwo tene andu marathuragwo mundu athurwo kinya mwena uria ungima thiga ni arua kana tiguo mukanariririkana muraririkana guo muigwete githurano ni kiahuhirwo biringi niguo mundu aririkanaga ni o maheaga wira kona mundu ni yukithia guku agurite makuo mangi meru na makobia maria macia na red na yellow na blue na green ati guka kumuhenia na marori ma kuina ndaci guku guo hindi mundu akuite mboco na kamutu kamwe ka ngano torari akamutu mwe wa ngano miaka 5 kana tu andu itu na 200 to tuirwo ni 200 miaka 5 na mundu acoka thutha miaka 5 na nikio ndiramwirire riu mwitikire tugarure kaunti no itu turute wira na njira ire yagiriire guku ni mukuona haria thibitari witu githumuti yako na ndarikirie kaundu karia gatigarite no kamwe tu thibitari ni muriku ndigitie o gwikira macini na macini ni njititie cie barabara igiuka cirokaga na meri ni undu wa kwenda kwa mwathani thutha wa meri iri macini ni nginyu ni tugwikira na tukiruta wira ucio mwena uyu wa iguru ndaigite ni tugwaka manyumba ma gwikirwo ni madagitari nigetha mundu uria wathie thibitari wa thogoto tondu ni muite na guku Gikuyu yothe gutirari thibitari Kikuyu constituency gutirari thibitari wa muingi mathibitari mekuo kuria ma kurihwo na ni kuri nginya uria wa PCA naguo ti wa muingi thibitari wa muingi ungithio haha ni mutumia kana mundu rume utari mbeca ciaku gutuike ati no ingira na ni wa thirikari ira